Goko ni gwa Kameme TV na waikeigwa mugambo ucio waikimenya goko gwa Kameme TV ni twakigira thini gwa mutamburuko gwa Mohoro umutheri muthenya gwa kiumia tariki 10 mweri-ini wa mwambiririo twakihoka ugikire mwega kuria guothia ugikire goko bururi-ini na nja gwa itoka cia Kenya reke tukorwo tukiamukira mamwe ma maria tukuhariirie. Niliunga mkono Mheshimiwa Uhuru Kenyatta sio kwa sababu ya kabila yake, eti ni Mkikuyu kama Mwai Kibaki ambaye alikuwa ofisini. Munini wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto kuga no nginyagia tongoria metekire guikara thi na kwaraniria angikorwo bururi no nginyagia ukinyaniria itanya ria kugia na urumwe. Arigitani agikiro kia manathi na clinical officers county ya Mombasa kurio metekire gucokereria wira riri na warigitani a thibitari cia andu kiumbe matanyitwo kuiga miro yao thi kwambiriria muthenya wa rucio county-ini iyo. Mehariria ma mucirithania munene David Maraga kuneana mathaga ma utongoria ruhonge-ini rwa ucirithania kunyita thinga muthenya wa rucio ariguo muthenya wake wa muthia wira-ini. Agironire urugo guku tutoi no ni undu wa Kameme TV ri nikio twi guku gwa Karanja na ni tukuhoya Ngai ati muture wa Karanja remain the same. Naini rungu rwa sako ya Tamko kwiranira kuriukia njata ya muini David Karanja uria ukoretwo agiikara muturire wa mitangiko ona thengia wa ngumo ya nyimbo ciake. Wajiko wajuguna no mutwathiriri na njira ya ciiko ritwa riakwa ni Nungari wa Kamau. Munini wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto augite no nginyagia tongoria magietekira kugia na mĩario ya kurehe bururi hamwe. Ruto ekoragia rimwe na wa Kayole guku county ya Nairobi na ugite bururi ndufatie gukorwo ukihura uteti wa gigabira indi maundu maria mafatie kwariririo ni maria marahutia Wajiko kwa ihinda riri. Kimani wa Ngojiri na riboti no makiria egi uteti. Uteti wigie maundu matiganite maria marathie na mbere na kwiyumiria guku bururi-ini ni ukoretwo ukinyita thinga na muthenya wa ira President Uhuru Muigai wa Kenyatta ari mathiko-ini ma nyina wa Musalia Mudavadi ni araugire gutire ruriri rutafatie kuheo kanya ga gutongoria bururi wa Kenya. Unachoka na familia hii, unachoka na familia hii, sasa ni nafasi sijui ya nani. Basi kama hiyo ndio thinking ama logic, hata mimi naweza nisimame hapa basi niseme kuna jamii tu mbili za Kenya ambazo zimetawala, labda ni nafasi ya jamii nyingine pia kutawala. Na miario no riu ikionekana kuba muthigi wa uteti uria watindo kihurwo kundu gutiganite umuthi na munini wa President William Ruto amwe na batoni yake matinda kanitha-ini mwena wa Kayole guku Nairobi na nionekanire gukorwo na murugamo ngurani wigie ndeto ino. Many of the people who were talking yesterday, they were the ones who are telling me you cannot support another Kikuyu, and I told them I am not supporting Uhuru Kenyatta because of his tribe. I am supporting Uhuru Kenyatta because we have a plan that will transform this nation. And therefore I want to tell them, my friends, you better be prepared for the new conversation we are going to have in Kenya. Hamwe na uguo Ruto nionekanire guthie na mbere na mito yake ya kuregana na mogaruruku o mothe ma gigatiba akiuga ati mahinda-ini maya atongoria mabatie ni kugia na giikaro kia hamwe angikorwo no nginya ritana ria gucokaniriria bururi rikinyanirio. It is not a must, it is not a condition that William Ruto or anybody must be president, but it is a must that we must all sit on the table. It is not negotiable. It is a shame for a deputy president to behave the way ours is. Na mimi ningemuomba kama ananisikiza na kama anasikiza wa Kenya, patia rais heshima. Heshima si utumwa. Just respect the president. He has only a short time to finish his term.
Saidia Uhuru amalize term yake. Nao atongoria matiganite kuma kaunti-ini ya Meru maugite ati miario iria iraririo ni ateti matiganite igongona-ini ria mathiko ma nyina wa Musalia Mudavadi ndirari na matanya ma kunyitithania muingi ta uria ari muoroto wa ripoti ya BBI. Kama kugawanya ama kuunganisha taifa ilikuwa ni BBI peke yake, we must have a serious, honest discussion about that BBI. Kenyan readers should leave Kenyans to elect and support the candidature of. Nao ambunge ya mwena wa Kieleweke makiria ria icigo ciao cia ubunge cikoretwo na ithabureni ria andu ni mambiriirie kambeni ya gubundithia muingi wigie ripoti ya BBI. Kimwe kiria kiratuma nie support BBI ni tondu ni tuhotete kuhonokia Ndaragwa yehere gutukanirwo na njororoko na ukorwo ni turongereire number of constituencies kwoguo tukorwo tuikaritie ta njororoko tukiaria horo wa basari ciumio ku o guku maundu maria mothe tukwenda maumio guku. Gicigo kia Ndaragwa kiria kiri kaunti-ini ya Nyandarua ni kimwe gia icigo iria ciri na namba nini ya andu na kungikinya ati ripoti no ya BBI ndikahituka gigakorwo kiri hatikaine ya kunyitithanio na gicigo kia Oljororok gukinyeria mwaka-ini wa 2024. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wagujiri. Rekere utotamburuke nginyagia mwena wa gicua-ini na ndereba na ikanga mbathi okui wa gendi ya Pullmans ni mahonokire gikuo ciarira thutha wa mbathi gutemwerekera na gutobokerera mai-ini ma iria ria Indian Ocean thiini wa kiringiro gia ferry mwena wa Likoni kaunti-ini ya Mombasa. Ndereba wa mbathi no ugite eteire mwerekera kurumirwo tendero uria uri kiringiro-ini giki gia ferry wa Njiro wa Foro na riboti ino makiria. Mathaini ma thaa 4 kiroko kia umuthi niguo mbathi ya kambuni ya ugendi ya Pullmans iteire mwerekera na kuingira iria-ini ria Indian Ocean gicukiro-ini kia ferry kia Likoni. Kuringana na Salim Omar uria niwe ndereba wa mbathi ino augite gutendera kwa kiingiriro gia ferry kurumirira mbura iria ikoretwo ikiura nikuo gucungireirie mbathi ino gutemwerekera, akiuga ni kugeretie uria wothe angihota gukorwo akihonokia we na kondakta wake. Nikishuka hapa kuna utelezi kwa ferry, utelezi mkubwa, gari ka slide, kajaribu ku control na steering na brake lakini wapi wakataa. Hiyo gari tulikuwa imepanda juu, kupanda juu, bahati mbaya yenyewe ikateleza, kuteleza ikaingia ndani ya maji. Kuingia ndani ya maji, uzuri ilikuwa kwa aina wazungu, ni dereva na mwenzake na tani boy. Ikabidi inaolea ndani ya maji, ikabidi tukaruka chomo. Sisi ni wavuvi, tuko hapa Mapuyanga, tukaruka chomo mara moja, tukaja tukaokoa, tukamtoa dereva, tukafunga kamba pale, tukaizuia. Kuringana na murugamiriri wa kambuni ino ya ugendi augite mbathi ino nere kumite mwena wa South Coast Diani yerekeire tauni-ini ya Mombasa thutha wa gutwara agendi muthenya wa ira. Basi ilikuwa inatoka Diani. Jana usiku tulikuwa tumepeleka wageni ambao waliwasili katika uwanja wa Moi International Airport kwa karibu basi 3 ambazo zilivuka zilipeleka wageni hoteli za Diani, na leo asubuhi ilikuwa wanavuka wanakuja upande wa kisiwa cha Mombasa ndio waweze kwenda yard yetu ya Pullmans, lakini pia kulikuwa kumenyesha na ile ramp ilikuwa inateleza. Wakati ambapo driver alikuwa anajaribu kuingia kwa ferry akateleza kwa upande mmoja, sasa ikakuwa ni vigumu kudhibiti ile basi. Kuringana na ndomereri ĩrĩerekereirio ni ruhonge rwa KFS area ya mahonokiro ni maafitha ruhonge rwa mbirarũ cia mai-inĩ rungu rwa Coast Guard na unyitanĩri na maafitha ruhonge rwa Kenya Ferry Services na kugucia mbathi ĩno nginyagia hũgũrũrũ-inĩ. Mweri-inĩ wa kenda mwaka wa 2019 mutino ũngĩ ta ũyũ ni wahanĩkire kuria Mariam Kigenda na mwari makuire thutha wa ngari yao gutoberera iria-inĩ rĩrĩ kuria maikarire thikũ 12 magĩkarutwo mai-inĩ. Ribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Foro.
Reke tuikarero kaunti-ini ya Mombasa na thirikari ya kaunti no nĩ ĩrĩtie arigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers ũndũ ũmwe na manathi gũcoka wĩra-inĩ rĩrĩ bodi ya ũtungata wa mũingĩ ĩrathiĩ na mbere na gwetha kĩhonia kĩa mateta mao. Maya magĩthiaga na mbere, andũ angĩ 6 nĩ makuĩte kumana na mũrimũ wa COVID-19 gũkũ andũ angĩ 87 magĩkĩrwo mũkonde gũkorwo marwarĩte mũrimũ ũcio. Mwandĩki witũ wa Mohoro Waithĩra wa Kĩhara na riboti ĩno makĩria. Mĩhang'o ya ũrigitani kaunti-inĩ ya Mombasa ĩronekana gũkorwo ĩrĩ hatĩka-inĩ ya gũtharara ona makĩria thutha wa gũbutwo kwa arigitani 86 arĩa makoragwo rungu rwa ngwatanĩro ya KMPDU. Arunao arĩa marutaga wĩra thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe kaunti-inĩ ĩno nĩ maheanĩte mũkana wa kũnyitanĩra na arunao arĩa mabutirwo kwĩgamĩra thĩ kwanjĩrĩria mũthenya wa rũciũ, na angĩkorwo ũndũ ũyũ nĩ ũgakinyanĩra, arwaru maya gwĩkora hatĩka-inĩ kwanjĩrĩria rũciũ. Ruhonge rwa KMPDU kũgerera mwandĩki mũnene Chibanzi Mwachonda hĩndĩ ya kũheana notithi ya mũgomo ũcio rũigire kĩu no kĩambĩrĩria gĩa gũtharara kwa motungata ma ũrigitani angĩkorwo thirikari cia kaunti citikũhingĩria arigitani mendekithia mao. So if you think you're safe because you have access to private practitioners, we treat you. We will not treat you, so that you also feel the pinch of the common mwananchi. And that way, you will come to the table and resolve the matters that we have put forth as a union in this country. Bũrũri ũkoretwo thingithĩtio nĩ mũgomo wa maabitha ũrigitani ikĩro-inĩ citiganĩte arĩa makoretwo magĩteta nĩ thirikari cia kaunti kwaga kũmahingĩria mabataro mao. Mũgomo wa ica ikuhĩ arĩ wa maabitha gĩkĩro gĩa clinical officers arĩa macokereirie mũgomo wao thutha wa kanjũ ya magavana kuonania ũhoteteku wa kwaga kũrutithia wĩra ngirimiti ĩrĩa maiguithanĩirie na maabitha acio. Government of Kenya is committed at the national level to resolve these issues. So Council of Governors and county governments cannot come and throw water to a process they were participated in. There's only one source of money. It's a national treasury, and we all know that. So that's where the commitment is coming from. And that is where the funding will come to resolve all the issues. Maya magĩthiaga na mbere ũmũthĩ thirikari ya kaunti ya Mombasa kũgerera minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyongesa Nato nĩ morĩtie arigitani arĩa makoretwo maigĩte mĩro-thĩ gũcokereria wĩra kũrĩa meteteire na kuga nĩ mahingĩtie mamwe ma mendekithia marĩa macũngĩrĩirie mũgomo ũcio. Up to now, a total of 135 medical officers have been promoted in line with an agreed formula, which we have agreed on how we will promote them going forward. Wegi arigitani acio gũkorwo maigĩtwo mũbango-inĩ wa NHIF, no ta oigĩte arigitani acio marĩ mũbango-inĩ ũcio rĩrĩ kũrĩ na mũbango wa gũkuruhania nginyagia arĩa marĩ na kandarathi cia ihinda rĩnini. And in our discussion we thought that we have explained our situation well and informed them that the issue of payment of statutory deductions is a priority to us, and we commit ourselves to settle all of them in the nearest possible time frame. Na rĩrĩ rũhonge rwa ũrigitani rũthiĩte na mbere na gũthingitha na momarũrũ ma mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ no marathiĩ na mbere na gwakĩrĩria. Na ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 ithabu rĩa arwaru a mũrimũ wa COVID-19 no rĩthiĩte na mbere na kwambatĩra thutha wa andũ angĩ 87 kuonekana na mũrimũ ũcio. Namba ya arwaru rĩu ĩkĩrũgamĩra andũ 98,271. Andũ angĩ 6 nĩ mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo makuĩte kumana na mũrimũ ũcio. Ithabu rĩa arĩa makuĩte rĩkĩrũgamĩra andũ 1,710. Ona gũkĩrĩ ũguo andũ angĩ 67 nĩ mahonete. Namba ya arĩa ahonu ĩkĩrũgamĩra andũ 80,875. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Waithĩra wa Kĩhara. Thenge Waithĩra wa Kĩhara nĩ ũndũ wa riboti ona kwa ihinda rĩrĩ twĩtĩkĩrie twambe tũhũmũke oro hanini tu tũrĩ na mohoro maingĩ tũkorwo tũgũtambũrũkĩria thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro, ndũkae gũthiĩ haraya. Mimi naitwa Emma Njeri
Mimi ndio mshindi wa Probox na bonus ya 250,000. Basi leo tuko na huyo mshindi ambaye alibuka mshindi ya shilingi 1250 na brand new Probox. Tuko hapa maeneo ya Ruiru siku ya leo kumkabidhi gari yake na hundi ama pesa zake ambazo alishinda. Shinda loto leo, changamka cheza loto. Nafanya kazi ya mjengo na miaka 26. Okay. Nimekuwa nikicheza loto tangu 2016. Kutoka mwaka 2016 ukicheza loto, labda umewaibuka mshindi? Sijawahi, ndio mara yangu ya kwanza. Okay, wakati ambapo ulipokea simu ukaambiwa, "Hey, Emma, wewe ndio mshindi wa shilingi 250,000 na brand new Probox." Ulikuwa wapi? Reaction yako ilikuwa vipi? Nilikuwa kwa nyumba, kwanza niliscream, nikapiga nduru sana kufurahia. Sikuwa naamini kama ni mimi. Okay. Yes. Sasa hizi hela tayari umepata shilingi 250,000 na gari hii ya Probox. Labda unapanga kufanya nini? Nitanunua stock yangu nikuwa nafanya nayo na hii gari yangu yenye nimeshinda. Changamka cheza loto, changamka leo, changamka cheza loto, cheza loto leo, changamka cheza loto, changamka cheza loto. Dawa ni ya Medevroboto funza na pia kuguni tunauza hapa. Hello? Hello sir. Huyu si Alusa? Sir. Hebu ngoja kidogo. Hebu simamisha hapo mbele. Unasema? I am John from Safaricom. Now we've noted your line is registered ×2. Sasa ili tuhakikishe line ni yako, nipe ID number, date of birth na pin yako. Okay. So ID ni 20445 Safaricom. Si waitishi mtu pin. Nitafunga ile line yako usiponipa hii maelezo. We, John, usinicheze by the way. Tulijichanua kitambo. Sasa, mimi ni Zuri kutoka Safaricom na niko hapa kukuchanua. Kaa macho. Safaricom upiga kutoka 0722 000 pekee. Ukipigiwa na namba nyingine, usipeane maelezo yako ya kibinafsi. Tuma namba ya mkora kwa 333 ili Safaricom ichukue hatua. Jichanue and take control. Chono msiak. Salamia pipi. Bora kokolo. Ayo mala mula. Alimbwena. Nataka kununua TV. Nichukue laptop. Uko na pesa? Nichukue TV. Hizo vitu vyote? Niko na pesa hapo. 1,525. How can you buy? Yaje shilingi 1,000 unaenda kuruti na hizo vitu vyote. Yote. What did I tell you? I got a deal. Kwenye parapara hapa kosi pikapu. Na kwenye pikapu hapa kosi home theater. I was the lowest. You were the lowest. How low can you go? All you have to do is go to M-Pesa paybill 777-892. Use discount code KTV followed by your bid amount and send 20 bob. Amambao. Thaithatu hetũkĩtie ndagĩka 17 ikirekanĩria kerĩ rĩa mũtamburũko wa mohoro. Reke tũthiĩ na mbere. Mũcirithania mũnene Justice David Maraga kaneana mathaga mũtongoria kũrĩ mũnini wake Philomena Mwilu mũthenya wa rũciũ. Ũtongoria wa Maraga rũhonge-inĩ rwa magoti ũgakinya mũthia mũthenya wa rũciũ. Mwilu agĩtanywo kũruta mamwe ma mawĩra marĩa Maraga ararutaga mbere ya mĩhang'o ya gwetha ũrĩa ũgũkorwo ũkĩihũria ithenya rĩrĩ yambĩrĩirie. Reke tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩno ĩgiĩ maũndũ ũrĩa matariĩ. Tariki 19 mweri wa 10 mwaka wa 2016 niguo David Maraga aingĩrire wathani-inĩ ta mũcirithania mũnene arĩ na ciĩranĩro nyingĩ kũrĩ mũingĩ na arĩa makoragwo marorete igũrũ rũhonge rũrũ rwa magoti. Achievement of which your loved ones and indeed all of us. Na thutha wa ũtungata wake mweri mũhĩtũku akĩambĩrĩria rũtha na mũthenya wa rũciũ niguo wathani wake gĩcũra-inĩ kĩa rũhonge rwa magoti gũkũ bũrũri-inĩ ũgakinya mũthia. Kiroko kĩa mũthenya wa rũciũ Maraga nĩ atanyĩtwo gũkaneana mathaga mũtongoria wa rũhonge rwa magoti kũrĩ mũnini wake Philomena Mwilu ũrĩa ũkũnyitĩra gĩturwa gĩkĩ kwa ihinda mbere ya mĩhang'o ya gwetha mũcirithania mũnene yambĩrĩirie. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri yake mweri mũhĩtũku Maraga nĩ agwetire wagi wa mbeca ta ũmwe wa mathĩna marĩa magũmĩire ũtongoria wake rũhonge-inĩ rũrũ. An usually heavy tilt towards executive representation in the chairs compared to other commissions has the potential danger
of entrenching executive authority in the JSC and by extension in the judiciary. Kinyaria mutongoria wa bũrũri iria kwaga kwamũra majaji 41 ũndũmwe na ndũgamano ya mahinda kwa mahinda gatagatĩ ka rũhonge rũrũ na thirikari nene nĩ mamwe ma marĩa marerikanagwo wathani-inĩ wa Maraga. Philomena Mwilu egũkorwo arĩ mũtumia wa mbere kũnyitĩra gĩturwa ta gĩkĩ, ona gũtuĩka agakorwo na gĩbarũa kĩnene mbere yake gĩa kũrũnga na kũhinyia wĩra ũrĩa Maraga atanahota kũrĩkĩrĩria. Kamĩtĩ ya JSC kũringana na watho nĩwe koragwo na wĩigĩrĩrĩki wa gũtabania mĩhango ya kũgereka gabirũ arĩa maranyotera gĩturwa gĩkĩ kĩa mũcirithania mũnene, ona gũtuĩka mũtongoria wa bũrũri nĩwe ũkoragwo na uge wa mũthia. Nake gavana wa kaunti ya Nyandarua Francis Kameme nĩendekithĩtio Tonga ũrĩa umaga taũni-inĩ ya Nyahururu nĩrĩ koretwo ĩrĩ kaunti-inĩ ya Laikipia ũkorwo kĩgayanwo nĩ kaunti ici cierĩ, akiuga gũkũra gwa itũra rĩu ũkoretwo gũkinyanĩrio nĩ atongoria na mũno makĩria kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua. Kwa ihinda iraya taũni ĩno ĩkoretwo ĩkĩgucanĩrio gũkĩrĩkana gũkũra kwa naihenya nĩkuo gũcũngĩrĩirie ĩkorwo ĩkĩmererio mata nĩ atongoria matiganĩte. Wambui wa Njuguna na riboti ĩno makĩria. Atongoria kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra nĩ gĩcigo gĩa taũni ya Nyahururu gũkorwo kĩrĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩu makĩenda kaunti ici igĩrĩ ikoragwo ikĩgayana ũtongoria ũrĩa umaga taũni-inĩ ya Nyahururu. Matongoretio nĩ gavana Francis Kameme, atongoria ya maugĩte nĩo makoretwo manyitĩte itemi nene harĩ gũkũra gwa taũni ya Nyahururu, na ũguo nĩ harĩ bata ũtongoria wayo ũkorwo ũkiuma kaunti-inĩ cierĩ. Mbeca ciothe irathiĩ Laikipia na Nyandarua kaunti ndĩrĩ ona nduru milioni 100 jasho ya andũ a Nyandarua kaunti. Kanyandua arĩa atuĩkire atĩ nĩwe rĩkamagĩra andũ arĩa angĩ mwatu wa thara andũ angĩ magakama. Kwa ihinda iraya kaunti ya Laikipia na Nyandarua ikoretwo ikigucanĩria taũni ĩno, gũkĩrĩkana gĩtũmi kĩa ngucanio nĩ gũkũra kwa naihenya, na nĩkĩo o mũtongoria akoretwo akĩmereria mata. Tutinatunywa atĩ kila kitu, tutunywa andũ aitũ, tutunywa mbeca citũ, jasho itũ yothe tũtũrĩte tũkĩte gũkũ, headquarters citũ ciothe ciĩ gũkũ, wabici imwe ciakwa cirĩ gũkũ, oza ciamwe marĩ gũkũ. Andũ arĩa mathiaga kũruta wĩra Nyahururu nĩ andũ a Nyandarua. Actually, the people who own Nyahururu nĩ andũ a Nyandarua. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa Oljolorok Michael Muchira augĩte ona gũtuĩka nĩ makoretwo na mĩario na atongoria kaunti-inĩ ya Laikipia, mĩario yo ndĩrĩ ĩragĩa na umithio, kuona nĩ ĩkoretwo ĩgĩkururia na njĩra nene, na rĩu marenda ĩkorwo ĩkĩhanyũkio. So we need to co-manage nĩgetha resources iria igũkorwo igĩũka rĩ tũkorwo nĩ iratũ benefit andũ a Nyandarua na andũ a Laikipia. Atongoria ayerĩ marĩtio hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko rĩrĩa rĩratabanĩirio mwena wa Gatimũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Oljolorok. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Mũrutwo ũmwe kuma thukuru-inĩ wa Meru na ũrĩa wĩrĩga kwĩra aciari ake nĩ mũnyite mĩgwate na gũtarĩria amũnyiti marenda kĩmanjĩka gĩa ciringi 20,000 nĩguo mamũrekereria nĩ arĩkĩtie gũikio ngono nĩ maabitha borithi arĩ taũni-inĩ ya Nkubu kaunti-inĩ ya Meru. Mũrutwo ũyũ anyitĩkanĩte thutha wa mĩtambo ya thimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka kũrũmĩrĩrwo na kũnyitĩkana taũni-inĩ ĩyo. Gũkĩrĩkana mũrutwo ũyũ nĩ ũkorwo agĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Tarehe 6 this month at around 11:05 am tulipata report kutoka Tunyai Police Post ikiwa mwananchi mmoja ameenda kuripoti ya kuwa ndugu yake ambaye ni mwanafunzi alikuwa anaenda shule Meru School. Akaeleza ndugu yake akiwa njiani akienda shule akakuwa kidnapped. Hiyo ndio ile habari alipigia ndugu yake akamweleza. So sisi tuliweza kutoka
tukaenda tukapatana na ripoti, akatueleza vile kijana amemweleza. Tukaweza kuanza investigation ya kutafuta yeye mahali yako. Wakati tulijaribu kuangalia, sababu mtoto alienda shule Meru School akiwa na simu, alikuwa na simu akitoka nyumbani. Tuliweza kulocate ile namba alikuwa anampigia, alipigia naye ndugu yake. Na kwa ihinda rĩrĩ nĩtũgũkorwo twĩgĩikĩria no tũtanagĩthiĩ kũrĩgwo mwena wa Facebook nĩtwĩkũnengereria kĩũria gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Na kĩũria kĩrĩa twakũria nĩ ũhoro wĩgiĩ jaji mũnene kana mũcirithania mũnene David Maraga gũkorwo akĩneana mathaga ma ũtongoria kũrĩ mũnini wake mũthenya wa rũciũ. Na ũrĩa tũrakũria nĩ kĩũria kĩhũthũ, nĩ maũndũ marĩkũ gũkorwo kĩririkanĩra David Maraga kana mũcirithania mũnene ũragĩkĩehera gĩturwa-inĩ. Kagenyi marĩ kuma Sharagita aikiuga nĩ ndĩririkanaga mĩrũgamo mĩrũrũ ya jaji Maraga akĩarĩria mũingĩ na kũrũĩra ihoto cia magoti maitũ nĩ ngatho. Mary Molinka Mathe aikĩnjĩra habari ya mwaka mpya Nungari, mwaka mwerũ nĩ mwega na twĩcokeria Ngai ngatho. Reke twĩkĩmũrĩke ndũmĩrĩri ĩngĩ kũrĩa ũguo mwena wa Facebook na Ngai kĩona nĩ nyingĩ mũno makĩria. Mũndũ gwĩtwo Simon wa Ndagĩka kuma Gathwariga aikiuga tũgĩkĩrĩ hamwe, na reke twambe tũikĩrie nĩ tũracokereria. Nĩwĩriragĩria kana kũnyotera thenema mwaki Kimemshika tumaitoka hivi na rejea mtoto wangu rĩu Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ nĩrakũrehera thenema moto zaidi. Tanze sasa mtazamaji mtaani shusha. Mtaani manzena kuambia ni kitanzi. Ni o muthenya wa kiumia nginya muthenya wa aramithi ciehanda thaa 4 cia utuku. Unaona? Lazima tuweze kukutengeneza kidogo. Hapa kuna kamodha fulani, kamodha kakamwambia ndo watandike waache kukuambia vibaya. Wanakuambia watakuunda kitu gani? Naguo muthenya wa Jumamothi ni ciehanda thaa 10 nginya thinashara cia hwaini. Bas. Na rĩu thenema ici ũrĩrehagĩrwo nĩ the one and only DJ Junior the Hindi. Shinda 6,000. Nimeshinda 90,000. 51,000. 54K. Nikasita 60K. Nikula 75,000. Washindi wetu mabadiliko yapatikana nyumbani mwao kwa hisani ya Tatua. Nitajaribu vile nitaanza kujenga. Pesa kununua ng'ombe, pato sikuwa na nyumba. Sana kanunua mbao kujenga. I know my children will join from one without any problem. Nataka kuwekea bibi yangu biashara. Panga kuongeza ukulima wangu. Ni rahisi. Just like 1, 2, 3. So, watu wacheze. You never know. Mtu acheze na mpango. Tatu tatu inakupea maneno straight. NIBS Technical College githomo noyo investment area mutakagayana na mundu ona kana mundu agutunye. NIBS Technical College nitwiteketie ati githomo kirivata tondu nigitumaga mundu agie na wandanduku wa ugi na ugi ucio ugatuma one maundu na njira itiganite. Ruha miaka 20 NIBS Technical College nitu investite facilities ine muno iria itumite aruto itumagie na skills iria itumaga andikani magie na confidence inene muno nao mirutire-ine yao ya mawira. Goko NIBS Technical College tuikaine guthomithia githomo kigashiru ona kugashirithia mitugo ĩrĩa yagĩrĩire. Kũrĩ njamba njĩthĩ ũrutagwo mwĩruti. Nĩkĩo ithuĩ NIBS Technical College
nĩ tũrakũhe kamweke ga gũthoma kothi cia moko nĩgetha ũhote kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Chono msiak. Salamia pipi. Bora kokoro. Ay, wala mulai. Alimbwena. Nataka kununua TV. Nichukue laptop. Uko na pesa? Nichukue TV. Hizo vitu vyote? Niko na pesa hapo. 1,525. How can you buy? Jaje shilingi 1,000 unaenda kuruti na hizo vitu vyote. Vyote. What did I tell you? I got a deal. Kwenye parapara hapa kosi pikapu. Na kwenye pikapu hapa kosi home theater. I was the lowest. You were the lowest. How low can you go? All you have to do is go to M-Pesa Paybill 777-892. Use discount code KTV followed by your bid amount and send 20 bob. Amambao. Nitwacokereria thengio ni gutwarana hamwe na ithuĩ kũrĩ mwena wa Facebook agĩthiĩ na mbere gũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri ciaku na ũrĩa tũragĩkũria nĩ mũndũ marĩ gũkorwo ĩkĩririkana David Maraga agĩkĩrĩkĩrĩria itĩna rĩake mũthenya wa rũciũ. Mũrũgũtwo Charles Reri wa Shamata aikiwa gũcokerithia gĩthurano ona tũhotete. Aya thengio. Mũrũgũtwo Stani Silas wa Rũirũ aikiwa gũcokerithia gĩthurano. Sam Karemeri wa Mĩrĩ aikiuga ndĩririkana gĩthurano gũcokerwo rĩngĩ. Mũndũ gwĩtwo Nyawe wa Gasha kuma kũrĩ mwena wa Mũkũrũ-inĩ ndũgaĩtwĩra maũndũ marĩa ũkorwo ĩkĩririkanĩra David Maraga. Penina Muthoni wa Penina wa Ndũgamano aikiuga Maraga arĩ njamba ya wĩra, arũgamaga na kĩhoto na akoragwo mũndũ ũragĩkĩmenya ũrĩa aragĩka. Thengio mũno makĩria. MC Chapo kuma Kagumo aikiuga ndiririkanaga ũrĩa acokerithirie gĩthurano, aikiuga Kagumo Kĩrĩnyaga twĩkĩrĩ hamwe. Alice Rispa ndĩmũririkanaga na gũteanĩria gĩthurano kĩa president mwaka-inĩ wa 2017, aikiuga Kamune tũgĩkĩrĩ hamwe. Reke twambe tũmũrĩke riboti ĩngĩ nĩ ũkorwo igĩkĩmũrĩka mamwe ma mawoni maku na ndũmĩrĩri ciaku thĩinĩ wa nenda citũ. Ngwatanĩro ya aini rungu rwa sako ya Tamko nĩmeranĩire kũnyitĩrĩra mũini David Karanja gũcokereria wĩini-inĩ wake ũrĩa ũkoretwo atiganĩirie kwa ihinda. Aini aya mararagia thutha wa kũmũcerera mũciĩ gwake kaunti-inĩ ya Naikuru thutha wa ceceni ya Kameme TV kũmũrĩka ũrĩa mũini ũyũ akoretwo agĩtangĩka. Wang'ombe wa Maina na riboti ĩno makĩria. Kiumia kimwe kĩhĩtũku nĩguo ceceni ya Kameme TV yamũrĩkire mĩtangĩko ya mũini wa nyĩmbo cia mũthũngũtho David Karanja ũrĩa ngumo yake ĩkoretwo ĩhwererekeire na njĩra nene o nginyagia kũriganĩra kũrĩa athire. Na thutha wa riboti ĩno rĩu kũrĩ na mwĩhoko wa gĩthukĩ kĩa David Karanja gũthundũka werũ thutha wa gĩkundi kĩa aini kuma sako ya ũrũmwe wa aini bũrũri-inĩ Tamko Sako gũcerera Karanja gwake mũciĩ mwena wa Mzee wa Nyama Naikuru ya irathĩro. Cheno ya gĩbanda gĩkĩ harĩa Karanja akoretwo akĩrutĩra wĩra wa gũtuma iratũ niyo ĩronania ũrĩa mũini ũyũ akoretwo agĩikara mũgarũ na ngumo yake ya hau gabere. Na rĩrĩa Tamko Sako ĩrekinyirie gũkũ maramba hema haha nĩguo gwĩkĩra wĩira ona atĩ njata ya Karanja nĩ yatigire gũcangarara. Tũrĩtangĩenda mũciari wakwa kĩhinyĩrĩrĩka rĩ ndĩ Nairobi atĩ njikarĩte wega rĩ oguo noguo ndĩraiguire ndauga ndeng'ere twĩna Tamko Sako tumũrore tuone ũrĩa hana. Nĩ icera rĩrarĩ na riri mũnene mũtaranda mũnene wa ngari kiuma na thutha o nginyagia mũciĩ gwa Karanja. Nyĩmbo nacio cirakũithio na gũtiga mũingĩ wa itũra rĩrĩ ũgegete. Aini aya nĩ maratugire Karanja na indo itiganĩte hamwe na kũmũthamĩria wĩikaro-inĩ mwerũ na maraheana kĩĩranĩro gĩa gũtigĩrĩra nĩ egũthiĩ na mbere na wĩini wake. Ndĩreciria niĩ gũkũ gũikara ũguo thinĩkane kũringana na thĩna ndĩrakorwo naguo no nĩ ndacokia ngatho na nĩ ndona nĩ makweri Ngai nĩ aringaga ciama. Niĩ ona hakwa ndireciiragia atĩ ihinda ta rĩrĩ no rĩoneke nĩ tondũ wa mũtũrĩre ũrĩa kũhinyĩrĩrĩka kũhũta gũikara ũguo no Ngai arĩ na hinya Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. No na kũrĩ ũguo aini aya nĩ makũmithĩtie andũ arĩa makoretwo makĩnyarira kĩo kĩa mũini ũrĩa matetetie njĩra cia ũngania wa mbeca iria ciumanaga na nyĩmbo.
wagirire kuina rwimbo rumwe rutore ruguteithitie ta ini aria ange metheire ingi mundu aina rwimbo rumwe tondu royalties ni nugamirire akahota gutura pesa njoroge. Oho nĩ macokeirie ceceni ya Kameme TV ngatho nĩ kũmemerekia ciĩgiĩ mĩtangĩko ya Karanja. No rimwe TV andu monaga media tari ukureheyo mauru no rimwe ni rehaga undu wa mundu niguo andu mamenye na thina to tutiramenyire ringi ona angironire uru guku tutoi no ni undu wa Kameme TV ri nikio tuguku gwa Karanja na ni tukuhoya Ngai ati muture wa Karanja remain the same. Ni utugi uronekana kwanjiriria thabari ya gucenjia muturire wa Karanja riu maitho mothe makierekerio hari ukinyaniria wa ciraniro ici. Horo wa gutigagwo marori iguru ithuĩ twanoga na tutigwetekera ringi na uhoro ucio wa gukaga mathiko na helicopter na gukaga mathiko na makari banene ukaita riu Karanja na thina ni tumumenyete ni mutukuwa wana muno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itura ria mzee wa nyama na ikuru ya irathiro ritwa riakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina. Thengio wa ng'ombe wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ona nĩ ũhoro wa gĩkeno wĩkĩonaini makenyitanĩte gũteithia ũmwe wao. Tukiritigana na icio nĩ atĩ arũgamĩrĩria ngwatanĩro cia arutani mwena wa Yata na Kitui nĩ maugĩte matigũteya mũkana wa TSC wako gũkorwo magĩkuruhania na ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa ũthiĩte na mbere kwambatĩria ũrugarĩ. Arũgamĩrĩri maugĩte ona arutani nĩ a Kenya na mena wĩyathi wa gũkorwo magĩcagũra ciama iria megũkorwo makĩnyita mbaru mbere ya gĩthurano kĩa mwaka tũrorete. We are not going to get or to be involved in politics, but we want to tell the employer that the circular we received last month is null and void. We are going to involve ourselves in politics 100%. Walimu mnasemaje? That we are going to be involved in politics 100%. Every citizen of this republic has a right to support his party of choice. Walimu, they are citizens of this republic. So we are saying we cannot allow segregation that we are not participating in politics. We have a right to align ourselves to the political wing which we think will assist us teachers. So tunataka kusema yule ambayo anasema mambo ya walimu wasiingie kwa siasa is somebody who is daydreaming and we will not allow that. Rekere utumurekeshie ithurano nini na ithurano nini cia wamũrani kĩama-inĩ kĩa Jubilee kwa mũrore ũkũrirũkia federa ya kĩama thĩinĩ wa ithurano nini cia ward ya Hell's Gate nĩ ciragũmĩirwo nĩ ũnyihu wa ikia kura na marĩtwa ma amwe ahũranĩri gũkorwo makĩagwo. Ndeto nĩ racũngĩrĩirie amwe arĩa marathiĩte gũikia kura gũkorwo magĩteta na njĩra nene na gĩthurano kĩa ward ĩno kĩratabanio thutha wa ũrĩa warĩ MCA gũkorwo akĩhurũka. Unachezea chini kiasi. Tunazidi kuwajuza ya kwamba tuzingatie amani. Tutulie kidogo. I declare Virginia elected as our nominee candidate on Hell's Gate ward as the winner for today's election. Na nawaambia tutaendelea kushikilia hii chama vile it's the party in power na tutaendelea kuungana na rais wetu na deputy wake kuelekeza Kenya pahali inafaa kukua. Nataka kushukuru wenye tulikuwa nao katika hiki kinyang'anyiro. Hakuna competition yenye inakuanga fair. Lazima kuwe kwenye mwenye ame-lose na mwenye ameshinda. So mimi nasema tutafanya kazi nao pamoja. Tuko kijiji moja, tuko wodi moja. Wakubali tu tufanyie watu wetu kazi. Na si ati nimepata kiti ya MCA Hell's Gate. Wana Hell's Gate kazi ndio imeanza. Hii ni kuanza imeanza. Imeanza leo. Hii ilikuwa kionjo tu, na kwa hivyo ningeomba tafadhali ndugu zangu tuungane ili safari tumeanza ikifika March wakati wa uchaguzi
tuweze kusherekea ushindi wa chama cha Jubilee. Na kwa hivyo naomba utulivu, tutakapoanza kampeni tutakuwa na nyinyi, tutafanya kampeni. Reke imwe cia ndumiriri cia kukuria guo mwena wa Facebook na kiuria kiria tugukuretie ni uhoro wigie mari uririkanagira mucirithania munene David Maraga agikirekerera itena riake muthenya wa rucio na gekio na ndumiriri ciaku ni nyingi muno makiria. Innocent Sana wa Nduthi Jafine aikiwa ndemuririkanaga ni guteneria githurano kiao president aikiwa twikire hamwe kuma Jafine mwena wa Kinangofu shikwa sabasaba kuma korego mwena wa Muranga ni gathora ikejera kire mitambo-ini mukorogo ka Mwangi aikiwa wira no siasa aikiwa Maraga ararutaga wira wake wega na ni ararugamaga na matua make gutura ndemuririkanaga tondu we ni njamba ni ngatho muno makiria ni undu wa ndumiredio Muriithi Kevin kuma The Fathers na mundu gwetwo Esther Thathi aikiwa ndemuririkanaga ni guteneria githurano kiao president mwaka-ini wa 2017 na tugicoka githurano-ini rukwaro kuma ku aikiwa Maraga ndemuririkanaga ni uria ararwagirira ihoto cia magoti. Beti Shiro kuma Karati na Tumutumu aikiuga Maraga ni mutongoria wa ma na ni mundu ugikire mirugamo yake thengio muno makiria. Sami wa Samtek na Ikuru aikiwa ndemuririkanaga ni kwira thirikari ndiramutambura mathie magongona-ini ma gĩbũrũri. Alam Sani aikiuga Nungari gũkũ Kinangofu engineer tugikire hamwe aikiuga ari muririkanaga ni maundu maingi ndoe tutariria ni mariku na ndumiriri ya muthia tugikirekereria. Samuel Kigamba mwene Ngarariga aikiuga ni nguona thirikari ifatie ni gucaria andu aria mari no hoti wa guthara andu na ngari riria ciatobokerera iria-ini mwena wa Mombatha ni ngatho ni undu wa ndumiriri ona kimundu gwetwo Fudi wa Jeans aikiuga ni ndemuririkanaga ni undu wa ucamba wake agikiuga ewetura mecire-ini ma aingi na ya muthia mundu wetwo Ndungu Flafa kuma kurio guo aikiuga ni nderirikanaga Maraga ta mundu mwaria na utari uhinga ngoro-ini na mundu wetwo Betty Solo aikiuga tugikire mitambo-ini. Wekinyeria hau gaikiro mathaa makwa ni magikiinikirira ndimucokerie ngatho niwe waraniria hamwe na ithui ona ningĩ gũtwarana hamwe na ithui thĩinĩ wa mũtamburũko witũ wa mohoro. Ningĩ Nungari wa Kamau na twĩkiuma na Wanjiko wa Njogo na nginyagia mũthenya wa rũciũ gĩa ũtukũ mwega. kuma riũa rĩkĩratha tukarora Kĩrĩnyaga tugathathaiya nyene ni ũndũ wa gũtũhe mũthenya mwerũ.